Ona thengia wa kĩama kĩa ODM kuga atĩ gũkinyanĩrio kwa mĩario ya ngwatanĩro yakĩo na kĩama kĩa UDA ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 98% marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio hitho-inĩ nĩ maumbũkĩte. Atongoria amwe a kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga matigwĩtĩkĩra kĩama kĩa UDA kĩrĩa mararutithania wĩra nakĩo kũhanda ang'ethanĩri na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. In this spirit, we urge our party members in the areas where grassroots elections have not been concluded to exhaust the relevant internal disputes resolution mechanisms to reach an agreeable conclusion that will see the exercise completed so as we can all get on the journey of building our party as we head into election year. Wale watu wako huko katikati wanajaribu kuleta friendly fire kwa mambo yetu ya UDA na ODM. Mimi nitawakomesha kwa sababu hatutaki siasa ya kupiganisha vyama vyetu. Na umuthi matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga, ODM nĩ morotete UDA makiuga nĩ gũkoretwo na mĩario ya kũnyũrũria kĩama kĩa ODM kuma kũrĩ atongoria a UDA. Rĩu makiuga no nginya ĩtĩo itũre. As a party that believes in its principles, ideology and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA party. ODM ikiuga ndĩgwĩtĩkĩra gũkuo na ũhũthũ na rĩu nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩna arũmĩrĩri aingĩ makĩria bunge-inĩ nĩ kĩehanda ona makĩria. That we embark on a vigorous and rigorous exercise to popularize and strengthen our party in all parts of the country. Oho kanjũ ĩno nene ya kĩama gĩkĩ yugĩte nĩ ĩgũtabania ithurano cia kĩama guothe kũrĩa kĩrĩ na ũrũmĩrĩri nĩguo gũkĩhe mĩhũmũ ya muoyo mĩerũ na kwĩhanda makĩria. And there will be no sacred cows for any position sought. The National Secretariat shall soon be opening a portal for members to apply for all elective positions. Ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩrehe ũrugarĩ makĩria kĩama-inĩ kĩa ODM ũũ atĩ mwahũ ũmwe nĩ wĩyeheretie na gũthondeka kambĩini cia mwanya cia Linda Mwananchi rĩrĩ arĩa marĩ na ngwatanĩro na UDA mareĩta Linda Ground. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Mwangi.